Clear section 69. Maabitha thirikari cia hau kabere na arĩa marutagĩra wĩra thirikari-inĩ ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ maikĩtio ngono magĩkuruhanio na ciĩko cia kũgarũra maratathi ma taitũ ya mũgũnda wa mũigana wa ciringi birioni 1 wa rũhonge rwa ũrĩmi rwa ADC mwena wa Ndabibi gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Naivasha, kaunti-inĩ ya Naikuru. Another critical part, the Maya mahanĩkĩte thutha wa kamĩtĩ ya kũhũrana na ungumania EACC kwambĩrĩria mĩhang'o ya gũthuthuria mĩgũnda ya thirikari ya rũhonge rwa ADC ĩrĩa ĩgwatĩirwo kĩa hinya kaunti-inĩ cia Naikuru, Kericho na kaunti-inĩ ya Narok na kũmĩcokia moko-inĩ ma thirikari. Everything rises and falls with leadership. The reason why EACC is so concerned about making the leaders understand their obligations. These are the eyes of the executive. They are charged with the role to oversee what is done. Kũringana na mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rũrũ gĩtarũ-inĩ kĩa South Rift, Ignatius Wekesa, mĩgũnda ĩrĩa ĩramererio mata nĩ tũrĩa nĩme nĩ mĩgũnda ya thirikari ĩrĩa ĩtigĩtwo ũtheri kana ĩtekũhũthĩrwo, kũrĩa tũrĩa nĩme tũtũ tũrarutithania wĩra na maabitha thirikari arĩa maramateithĩrĩria kũgarũra maratathi ma taitũ cia mĩgũnda ĩno na gũcoka kwenderia mũingĩ ũrĩa ũtarĩ na ũmenyo. We are in the process of filing the civil suits, and on the larger scale, generally what we the cases which we are investigating now. Wekesa nĩ ongereire kuga nĩ mahotete gũcokia mĩgũnda ĩrĩ ya rũhonge rwa ũrĩmi rwa ADC mwena wa Naivasha ĩrĩa yegwatĩirwo mũgarũ na watho, hamwe na mũgũnda wa rũhonge rwa ũrĩmi na mahiũ rwa Karlo wa mũigana wa ciringi birioni 5 o mwena o ũcio, gũkũ akiuga arĩa makuruhanĩtio mĩhang'o-inĩ ya kũgarũra mĩgũnda ĩno nĩ megũkorwo magĩkinyio igoti-inĩ. For asset recovery has been enhanced, and what we are saying is that we are telling those institutions and the custodians of those public assets to report whenever they sense danger happening to their pieces of land. Kũhana ũguo, kamĩtĩ ĩno no ĩrathiĩ na mbere na gũthuthuria maabitha nene thirikari-inĩ arĩa mahũthĩrĩte maratathi ma maheni nĩguo kwĩgwatĩra iturwa cia wĩra thirikari-inĩ. Dispute.